Umuthi tafarira ya wathe tikwiremwo yerekeire itura-ini ria Dagoreti Ndunyu kuria twititwo ni ngumo ya Joseph Gicuhi, muthuri utari na uhoti wa kuona no ni njorua ya kumoya aria maraturwo ni marungo. O rucini Gicuhi atongoragio ni muthigi wake, rimwe agiteithiririo ni murata wake kuma gwake mucii o nginyagia nyumba-ini ino haria aigite wira wa kumoya andu mwiri. Kiuria aingi meyuragia ni uria ahotaga kumenya haria arahutia mwiri-ini wa mundu ona atakumuona. Riu mundu wakwa no ucio masaji maya maitu tuhihinyaga tukanidi oguo rona ngika oguo. Eyo ni raini ya mbere, maria tukaga raini ya mbere egerire o hakuhe na spine ogoka nayo tuthia na raini. Eyo ni raini ya mbere ndirathie nayo oguo, ire ukaga ndanidi oguo nganidi oguo. Raini ya mbere yakwa uria ndutitwo kuria cukuru ithiragira ha cossack bone-ini ino, iyo niyo raini ya mbere. Kiuria giki nikio kiratucokia o nginya miaka 5 na thutha riria Gicuhi orire maitho thutha wa gutemwo ni kienyu gia cuba maitho agituguta nyeki. 2019 ni he handu ndahingurite thugu, he handu ndaigite hingure gathugu ngiuma haria ndarutaga wira wa gwaka ngoka ringi ngarelax hau twina aria ndahete wira. No riu kwa mutino ni ndahete mundu wira andu gutire handu andu mendaga guikara muno toni hari na karuhuo kari kega ku ndakoragwo mwena wa Ramu Mukoe. No ngiona ni ikarire muno ateguka, ni ngiciria no ndirutire wira ucio ngioya cirasa ngiria guciraci na ndarikia guciraci ngiciraci ngiringa ciraci uria turingaga igatwara na mbere ugacokia na thutha. No ria gatatu turia yatwarire na mbere ri ndaiguire ndagutha kindu gikibasti na kindu kiu kia bastire ri niho thina wa maitho makwa mambiririe. Riu ria ndaguthire cuvere nduge ni cuva toni ya bastire ri nie ndaiguire ruo ritho na ndaigua ruo ritho ri nginyita ritho. Andu aria ndandikite akuruga thugu niguo ndetire umwe ngimwira toka undure ritho nie ndaigua ndaingirwo ni kindu ritho. Riu ritho riri akore kiambirie thina ngirutwo tucere turi twa gicuva ndarutwo ri ngicoka ngetie gicio ndetie gicio niguo nderora tori ni ria kionaga ri niguo ndonire kanyamu kagi kairu thiini kariganitie tu na kanyamu kana kaikoni gaka black mwena-ini niguo ndonire kanyamu ka. Riu ndagirire kugucita ati no ngucie na ndwara ngiona ndingihota. O hau niguo ndeciririe thie dispensary o hau Mukoe haria ndathire ngikora ndagitari anjiririe matingihota kuruta. Ndagitari akinjira muthenya ungi akinyandikira marua akinjira muthenya ungathie Ram District Hospital. Ria ndathire ngioka nie ngikirwo bandage ngira na gacuba gakwa ritho kau konekaga na ndaiguaga ruo muno. Ndarara nako muthenya ungi ngiukira tene niguo thie thibitari nene ya Ram Island. Ndathi kuria Ram Island nie ndaikarire na ndagitari mathaa mana maria ageragia kuruta kanyamu gaka karia nie ni njui hindi iyo ni angiahotire kuruta. No nake anjiraga ati ndaretigira kuruta tondu fluid ya ritho ni gwika atia ni kuma. Riu niguo nake anyandikiire marua akinyongera akihingura toni anjohorete bandage nake akinyongera bandage ingi. Hindi ruo ruria ndiraigua ri ndandikirwo guthie thibitari ya kiria ya Mombasa. Ona ndiarire rai ndathire hetukite andu ni ruo ngikora ndagitari ciari hau cia ndorari na cio cikiona yanga itihota guthondeka. No ndamuririe kiuria atiri kana ni ndore ni rikona ringi makinjira ritingiona ringi. Riu makindura kwi ndagitari munene. Riu niguo kwona na ndagitari cimite Cuba. Riu ni ndirathondekagwo ni muthungu. Muthungu ucio nake rire anyonire uguo ri ndecirige ni operation ngugikwo. No we ni anjikirie kiria gucia ndege gatawa ga kugadia njikirire ngigwa ritho ria ganda agicoka akinyita kanyamu ria getawa gaspenso uguo karia agucirie agicoka agithambia akire riu gaka ni karekaga atia kanyamu kau
gathe cia harĩa mbere ndarutirwo tũcuba-rĩ, kanyamũ kau kaingĩrĩte o harĩa ritho-inĩ, na nĩndigagwo ũrĩa wonaga cindano harĩ cindano karĩa kanini ta gaka na ĩyo ĩngĩ na ĩrĩa nene, rĩu kanyamũ karĩa karutirwo kaigana gacindano karĩa kanini. Nĩ thabarĩ ya ruo ĩrĩa agereire akĩrũa nĩguo ndagate ũhoti wa kuona o kinya rĩrĩa ndagĩtarĩ a maitho maugire nĩ kwarema. Ona gũtuĩka kwĩĩtĩkĩra gũtiarĩ kũhũthũ, Gĩchũhĩ aratũtarĩria ũrĩa mũthuri ũmwe amũteithirie kwĩruta njera-inĩ ya gwĩthikĩra. Gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe amu thutha wa kwĩĩtĩkĩra nĩrĩo Gĩchũhĩ aiyũkirie mweke wa gũcoka cukuru na agĩthomera kothi ya kũmoya o atakuona ĩrĩa ĩtagwo Japanese Shiatsu. No he cindano rathecwo cindano ithatũ iria maigaga nĩ cia kũrigĩrĩria rĩrĩ rĩngĩ rĩtigeke atĩa rĩtikagĩe na thĩna. Nĩ ndagĩtĩkĩria no nĩ cindano ciarĩ na ruo tondũ ya gatatũ nĩ ndendete kũrega biũ. Rĩu kuma hau ndaikara nĩguo ndacokire makĩni discharge kuma thibitarĩ. Nongerwo nũmĩrĩre thutha wa mĩeri 3 njoke, no ndagĩtarĩ ũcio ndiacokire kũmũkora rĩngĩ. Rĩu ũrĩa ndakorire athire no ndawa nyongerire ndarĩ ũndũ ũngĩ anjĩrire, no ngĩikara rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩkĩanjia kũhana ta ndĩragucio nĩ rĩrĩ, tondũ ngĩrora thimũ ũguo ndarora ngona tondũ bana itaramenya, no rĩu ndieciragia nĩ ritho rĩna kĩ. Gwakinya ũtukũ-rĩ ndingĩahotire ũrĩa andũ maceragĩrwo ndakoragwo na thĩna. Rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo ritho rĩakwa itekũmenya, ndainũka nĩ ndokire ngĩũka ngĩcoka thibitarĩ gũkũ Kikuyu Hospital na ngĩthiĩ kũrĩa Lions, makĩnjĩra ritho rĩrĩ handũ kanageria gwĩka atĩa gũthiĩ gũthĩnjwo gũtirĩ ũndũ rĩgeka atĩa. Rĩu kũu manjĩrwo ngĩrĩkia na makĩnjĩka counselling makĩnjĩra rĩu no menyere mũtũrĩre ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrekwo counselling morĩte, no rĩu niĩ ndethimaga na glove nĩ ndaroraga, ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndandĩkaga ka message na ngathoma. No nĩ hathiaga mbarũ gĩgĩthiĩ kĩnyihaga, ona ikara ũrĩa wonaga ikara, nĩ ndarora ngona tarĩ ikara ndĩrona kĩ, o rĩmwe makĩdisappear. Ona gũtuĩka kwĩĩtĩkĩra gũtiarĩ kũhũthũ, Gĩchũhĩ aratũtarĩria ũrĩa mũthuri ũmwe amũteithirie kwĩruta njera-inĩ ya gwĩthikĩra. Mũthuri wĩtagwo Gatara kana ithe wa Ndung'u akĩnjĩra nĩ he handũ ngwenda gũgũtwara-ĩ, kwĩ mũthuri mũrata wakwa nake orire maitho agũthirwo nĩ taĩri maitho make magĩka atĩa, onaga hanini. Rĩu mũthuri ũcio niĩ tamwe nĩ anyitire ta mũrata na akĩndeithia mũno. Rĩu na nĩ ekũnjĩra thiĩ thikũ cigana ũna, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrathiĩ na boda, ndĩratwarwo na boda ngarĩhĩra boda tondũ ndingĩhota gũgĩthiĩ. Akanjĩra hau hake tondũ nĩ arekĩra kĩnene-rĩ, na rĩu to kũrĩ andũ macemanagia-rĩ, rĩu nĩwe wandutaga gwĩka atĩa, gũthiĩ ndĩragerera nyeki-inĩ, akahũrĩra rũhĩ akanjĩra harĩa ndĩrenda, akanjĩra ndĩrenda ũguo. Rĩu arane white cane rĩu ngathiĩ ũguo na itegwĩka atĩa, ngathiĩ ngona nĩ ndahĩtia, akanjĩra ndũkamake ũrĩkaga atĩ ũkahora. Gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe amu thutha wa kwĩĩtĩkĩra nĩrĩo Gĩchũhĩ aiyũkirie mweke wa gũcoka cukuru na agĩthomera kothi ya kũmoya o atakuona ĩrĩa ĩtagwo Japanese Shiatsu. Rĩu niĩ ndathire kũrĩa Machakos kũrĩa rĩu nakuo, rĩu ngĩthiĩ kũrĩa ndĩna kanũ hau ga gũthiĩ na white cane hanini tondũ ũrĩa nĩ akĩnyonagia. Ngĩgĩthiĩ kũu, rĩu ndathiĩ kũu rĩngĩ ngĩona rĩu ndathiĩ maica mangĩ njera, rĩu ngĩgeria kũrĩa mwathani rĩu gũkũ-rĩ, no ndikĩrĩ na mwana ta ndĩ nake. Rĩu ndathiĩ na ndirona rĩu ngarigwo mũtũrĩre ũgũthiĩ atĩa. Okorwo nĩ nguo ndikũhũrĩrwo nĩ ndĩrĩanĩkaga, ndanĩka-rĩ ndĩmenyaga ciakwa atĩa. Rĩu noguo ndanjia kũgĩa na challenges. Ngĩthiĩ kũrĩa kũrĩagwo-rĩ no rĩndwaraga, rĩu ndanjia gwĩciria meciria mangĩ, ngĩthiĩ kĩrathi-rĩ ndĩthiaga kĩrathi atĩa. No macio mothe tuge Ngai nĩ mũnene, niĩ ndahotirwo ona ndagĩa na thĩna atĩ ndĩmenyaga nguo ciakwa atĩa. Ndonirio nguo maita merĩ mũkanda harĩa-rĩ, ndathiĩ rĩu kũrĩa cukuru ĩyo ya Machakos. Rĩu ũndũ wa mbere ndathiĩ twambire gũthiĩ rehabilitation mĩeri mĩnini ya kwamba kũbundithio gũthiĩ na white cane. Ndarĩkia ũguo rĩu ndathomera, rĩu ndarĩkia mĩeri 3-rĩ, rĩu ndacagũrire course ĩrĩa ngĩka atĩ, rĩu nĩ kwarĩ na course ya iratũ ya gũtuma burana na icio ingĩ rĩu nĩ cia andũ kũrĩ andũ rĩu makĩonaga, no okorwo nĩ computer ndingĩatindia. Rĩu niĩ bata wakwa warĩ kothi ĩrĩa ĩkũndeithia ĩtegũikara mũno, ĩrĩa ĩkũndeithia hote gwĩka atĩ
kuonaga kĩndũ ndĩrĩaga. Koci ĩrĩa rĩu ndonire rĩ nĩ ya kĩ-Japanese, na koci ĩyo ĩtagwo Japanese Shiatsu massage. Ĩno Japanese rĩ, rĩu nĩyo rĩu koci ĩrĩa ndekire atĩa, ĩrĩa rĩu ndathire ngĩthomera kũrĩa Machakos, ĩrĩa rĩu ndĩraruta mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩndeithagia ngona ngaga tondũ na ndiĩikarĩte mũno rĩ, na nĩ koci ĩtarĩ na andũ aingĩ, nĩ hĩndĩ rĩu ĩramenyeka. Japanese Shiatsu massage rĩ nĩ na tũkĩmĩtanaga na Ũgĩkũyũ rĩ, nĩ kuga nĩ kũmoya mwĩrĩ ũkĩhũthĩra moko. Thutha wa mũrwaru gũtarĩria harĩa haramũtura, mawĩigwi ma kũhutia nĩmo mateithagia Gĩchũhĩ arĩ wĩra-inĩ wake akamenya harĩa akũmoya. Ndutĩtwo ũhoro wa muscles cia mwĩrĩ, ndirutĩtwo ũhoro wa ihĩndĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna rĩ, wanjĩra wĩna thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, wanjĩra okorwo nĩ guoko, tondũ rĩu naguo koci ĩno rĩ ndutĩtwo through touching, kũhutia o we ndirakuona. Rĩu wanjĩra nĩ guoko, ngoka thĩinĩ wa guoko, niĩ ndirĩ na bata na ũndũ ũcio ũngĩ, ũguo ndĩũtuĩte wĩra. Ũngĩkorwo wĩna severe headache, ndagwĩka therapy ĩno nĩ ũgũteithia, nĩ ĩragũteithia. Hihi mahotaga atĩa kũiga ũgitĩri wao na gũtigĩrĩra marĩhwo mbeca iria makũiguanĩire? Tũkwarĩtie ndamenya nĩ ciana, ndanahenia. Rĩu niĩ ndacinyita he ũndũ thimaga na rũhĩ rwakwa atĩa, ngamenya okorwo nĩ 50 gũkinya hau, gũthiĩ gĩthimo gĩakwa, tũgoka ĩngĩ 100, 200 ndathima mokagĩra haha, 500 ngiri ĩmwe humbĩraga. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka ena thĩna, tũmũheaga session ya ithaa igima kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio agũtarĩria na kũringana na ũrĩa mwene arakĩigua. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mũrwaru wakwa na haha thĩinĩ ngĩmũthondeka, indo ciake ndĩna basket. Hau nĩho ngũiga indo twake akũiga hau, na ngakĩ make sure hatirĩ mũndũ ũngĩ no niũ nake nĩ ũndũ wa a matter of security, tondũ nĩwakĩona rĩu niĩ ndirakĩona, no nginya ingĩ make sure harĩa ndĩna mũrwaru wakwa hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũka kũ interfere, nĩgetha kĩndũ kĩngĩũra rĩ, nona nĩ niakũnjũria, na nona kĩngĩaga rĩ nĩakũni blame, na ngorwo no menya rĩu ndeto ingĩthiaga na kũu nja kũringana harĩa ndĩrathiĩte, indo nĩ ikũra. Rĩu a matter of security, rĩu harĩa ndĩrarutĩra wĩra ndiendaga a third party, rĩu nĩ niĩ na mũrwaru wakwa. Gĩchũhĩ arauga ona atarĩ na ũhoti wa kuona, we eiguaga arĩ o mũgima amu nĩahotaga kwĩmathĩra. Rĩu maũndũ maya okorwo nĩ gũthiĩ nduka-inĩ, nĩ ngũthiĩ okorwo ndirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ ingĩtũma, nĩ thiaga nduka-inĩ na ngagũra kĩrĩa ndĩrenda kũgũra. Okorwo nĩ mĩrugĩre, niĩ njĩkaga kũruga, nĩ niĩ mami na nĩ niĩ baba tondũ ndĩkĩrĩ wika, nĩ ndĩrugagĩra. Okorwo nĩ ngima nĩ hotaga kũruga, tiga rĩu nyeni nĩtũgĩkeragĩrwo gĩkorwo nĩ nyeni, tondũ nĩ mũndũ wonaga mbere ndahana ta mũndũ worire maitho mũnini. Okorwo nĩ nyeni ndakĩonaga ũrĩa ciĩkeragwo nĩ hotaga gũkera. Okorwo nĩ ngima nĩ ngĩruga, no nĩ ndĩrugagĩra, mũcere no ngũruga, irio ciothe ciendaga kũrugwo rĩ, ndithĩnagia mũndũ. Ona gũkĩrĩ ũguo Gĩchũhĩ nĩ aroria mũingĩ kũiyũkia motungata marĩa maheanagwo nĩ arĩa marĩ na wathe, amu ĩyo noyo njĩra nene ya kũmanyitĩrĩra makaga gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ũrĩa mũndũ maigaga atĩ wathe atĩ nĩ kwĩrũmwo, wathe ti kwĩrũmwo, tondũ nĩ tũrahota ũngĩtĩkĩra bata wĩtĩkĩre biũ atĩ we nĩwe na nĩwe ndũkũhota gwĩka maũndũ manake, Ngai akaingĩrĩra hau agakũhota gũgũteithia kũrĩa kũngĩ ona gũtarĩ gwĩkĩka, tondũ nĩ mũĩ tene andũ aingĩ atarĩa matonaga moĩkaine nĩ akũhoya, no rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie nĩ tũrathoma tũkahota kũ advance to another level, atĩ mũndũ ndarahoya, ndũrahota gũthiĩ ũkĩgĩkĩra kaũndũ ũkona gĩa kũrĩa, ndũratinda atĩ ũgĩthĩnia andũ, ona mũndũ tarĩ ũngĩtuĩka nĩ ũrahoya andũ magũthiĩ ũguo magakũrĩra, no nĩ wega kwĩtĩkĩra nĩguo mũndũ ahote. Angĩkorwo niĩ ndĩrahota kwĩĩkĩra macio mothe, ta haha ngoragwo nĩ ngenaga tondũ ndihoyaga mũndũ. Rĩu nawe wĩ hau mũciĩ ũtonaga, ndũkeire, wĩhe hinya na wĩĩtĩkĩre atĩ nĩma ndũrona nake Ngai nĩ egũgũ-support na akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, na mũtũrĩre no tũgwĩka atĩ no tũgũtũrania, nĩ twarĩkia kwĩtĩkĩra, ũguo wathe ti kwĩremwo.
kuma Gĩchũhĩ ate ũhoti wa kuona, rĩu ũhoti ũcio ũrĩ moko-inĩ make marĩa ahũthagĩra kũmoya akona ũboco wa o mũthenya. Nĩma wathe ti kwĩremwo. Kuma itũra rĩa Dagoretti Market, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.